Mukayo wa aikari aria manahutio na njira imwe kana iria ingi ni gitango kia ngari cia mira iria itwikanagiria kaunti-ini cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga na Murang'a no uraiguika, aikari magikaira thirikari mathikiririe na kugathikira mawatho maruru ene ngari ici. Family cia ciana igiri iria ciirigite kuringwo na kuragwo ni ngari ici mwena wa Githogondo Mwea itaririe kieha kiria matungitio ni ngari ici mathiko-ini maria maihũirwo ni kieha kinene. Na aria mari guku ni mara witness ni koigaga onake makirana tutengere tuthondekithie tucoke ni koigaga na nie ni ndirakanirio no tondu mwana ni mwana ri riu tungigika atia kana karari kega oya guoko iguru uga huruka uhoro Teddy. MCA wa itura riri Peter Karinga akiuga ngari citigwitikirio kugerera barabara-ini ino itwaritwo na thibidi ya iguru. Ni lazima tuhakikishe njia yetu iko safe. Tumeweka sign ya limit 40 per hour. Ukipitisha hiyo limit ujue utapatana na vijana wa boda watakuwa hapa mbele wakushike wao wenyewe tukupeleke polisi. Arutani thukuru-ini cia muthingi cia Ngurubani na Thiba magitariria wagagu uria ukoretwo kuo ciana igikiria barabara kumana na ihenya ria ngari cia mira makiuga makinya maruru ni magirirwo gutacukio kugiririria mitino makiria tondu ngari icio ihitukagirwo haha o hindi ri na twina ciana icio nyingi ugu turagweta ciana 2,000 ri ngari icio ingihituka hindi ria kwina ciana iraumira ri tathigikohehega no hoe mugithiathia na kuu mbere mumenye uria ciana citu ingiteithio thavari hau tukiringa ona kono tubana twakona ni ciana nirakihituka. Gatagati-ini ka maria meyumiritie mathiko-ini maya ni wagi wa kaburi ka muingi kuona family ici ni iragirikite makiria matwe-ini ma kuria mabatie kuhurukia ciana ciao. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Nduta wa Buthia.